aruta aruta ona ruko ici ri gwithie ni rwaigua ukirwa atiriri wona yakinya weekend yakinya Friday ri ukima nyumba kiroko ri ni wega ume na indo cigana ona yes thimu bataruka thimu yaku haya charger ndukariganwo ni charger jacket ndukariganwo tondu wina ici ona ici ithatu by the way icio ni njiganu tondu menya wacomoka uguo no ucomoke uguo kiroko gucoka ri sande waini mande kiroko ucenjagia ri mande kiroko kana muguraga nguo ku ona musti ati sande ni tarusa ni wikoraga Saturday ri ni ukoraga hena ya extend waima Saturday ri kwina kindu gitagwo Sunday service igagithie nginya thaa kindu 7:8 yakinya hau thaa 8 ri wagithie wakinya utuku ri matawa makatiri show ndiagithii na mbere riu ri kuinuka ri ona ndinge mainuka kiroko magicenjia magaririkana ni magire guthie handu mandi kugitira wira ndo wa ibutu hau no ngwenda guka hakuria atiri mundu inuka agacenjia kana wira ni kuyandika koguo no age kuroka mandi andu ingi githaa gia kiroko-ini ri riu kuma Friday koguo we ugukorwo tu ni gukauka nginya mande guti gucenjia ona andu ingi taru aria Ngai akirathimite aria magikorwo tumituka twao ri ndiikani roingira maitia ingi ma mundu agithie thiku ite ndiikani rwakora riri mundu witokata ndiikani roingira ngari ya mundu ugakora haria ringi akihingura buti ringi ona ndingagira ngari cia na kerigu ni ukoraga riri ringi oni uko kuhituka ringi ugakora mundu ringi ni tumarigu ringi aicerete kwao ni tire ugakora hena indo cia ukarigu atiriri kai ngari atuikire nyumba ugakora hena iratu ci hau riu iyo no ikorwo ni ciana ke tondu riu kaingi cia thuri ri ni ukoraga hena ka briefcase kana ka bagi kega na ni undu just in case kuri mundu thiaga ukaigua ati ni undu wa nature ya wira wake tari andu maruta wira wa transport mundu uruta wira ukona marori ma transport ri ucio ndamenyekagirwo uma mucii agacoka ri tondu ne umaga kahuriro thimu akerogorori yake ni anyitirwo wero doreti agakura koguo riu acio ni ukoraga kaingi mundu ena tukuo twa gucenjia igarurira rimwe kana twiri na ona ngikorwo atariri athie riu ni agukigora ku anake hane ngwenda uke hariri anake nao wakinya wagikua nguo cia ona ikarutwo no buti ni in case ni gwibanga wito gwibanga ni ndakinya riu yakwa uke indo ikibokoro okorege ni thire gicagi ndakira tumarigo igwa no ire rutwo no nginya ire rutwo kuvara no ire rutwo ona mostly ona ici tiumaga hau mostly tondu ni gikoraga riu ona handu hainuke nacio ri ni athi ni akora handu hena dry clean akiuga atiri ngistigio mwanake kasio wala ni ratutoragia yose ni basi no wahanyukia muno kazi ya hende sasa asante sana tunapotoka